Nĩndakwaria mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mwana mwathani agocwo kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya tũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa maana. Tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũrĩ naguo, ũrĩa tũrĩkia mwaka wega, ũrĩa tũngĩrĩkĩrĩria tũrĩ na hinya, ũrĩa tũngĩrĩkĩrĩria matanya maitũ ona maũndũ marĩa twerĩgagĩrĩra mwaka ũyũ twĩna hinya ona tũteithĩtio nĩ Ngai. Nĩguo ũrutani ũrĩa tũrĩ tũkoretwo tũrĩ naguo na nĩguo tũkoretwo tũkĩrora kiumia gĩkĩ gĩothe, na makĩria kiumia gĩkĩ tũkoretwo tũkĩrora ũrĩa Ngai atũheaga ũhotani ona maũndũ makĩonekanaga ta matarĩ mega kana ona maũndũ makĩonekanaga me maritũ. Nĩ tũronire mũthenya wa ira atĩ Ngai no age gwĩka maũndũ marĩa mothe tũramwĩhokera hĩndĩ ĩmwe, no age kũmahingia mothe o rĩmwe, no maandĩko ma Ngai maratwĩra atĩ kũrĩ ciana ciake Ngai athiaga na mbere gwĩka ũndũ o ta mũthenya gũgĩkĩa, atĩ njĩra cia andũ arĩa athingu ihana mũthenya gũgĩkĩa, iria ithiaga na mbere ikĩgĩaga hinya igĩcaraga kinya mũthenya barigici. Akĩona atĩ my brother amwe aitũ mĩnacara no wone ta kwĩna nduma, no hena ũndũ Ngai areka. Koguo no ũrore ithaa rĩkĩhĩtũka nĩ ũkuona ũrĩa Ngai eka. Igĩkinya thaa igĩrĩ, igĩkinya thaa inya, nĩ ũkuona ũtheri ũthiĩte na mbere rereka. Ngai ndekaga maũndũ oro rĩmwe hua, no Ngai atwarithagia maũndũ ma ciana ciake o kahora o kahora. Na the fact atĩ nakinya harĩa watanyaga gũkorwo ũkinyĩte kahinda gaka, kana maumĩrĩro marĩa wetĩkagia nĩ mũgũkorwo wonete ndũmonete, ũguo ti kuga Ngai ndararuta wĩra. Ngai no araruta wĩra, no aragũtwarithia ikinya kwa ikinya, itĩna kwa itĩna, na ũhotani wake ũrĩ nawe. Ngai witũ angĩrogocwo. Na ũhoro ũcio nĩ ũringanĩte na ũrĩa Ngai erĩte ciana cia Isiraeli ũhoro wĩgiĩ kũmahe bũrũri wa Isiraeli, bũrũri wa kĩĩranĩro. Ngai amerire atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 23 mũraini wa 29, Ngai amerire atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, Ngai nĩ amba nĩ amera nĩ ngamũnengera, kĩambĩrĩria 27 marauga atĩrĩrĩ, nĩ ngũtũma kĩmakania gĩakwa mbere yanyu na ndũme ndũrĩrĩ iria mũrĩkoragĩrĩra inyitwo nĩ kĩrigicano, nĩ ndĩtũmaga thũ cianyu imũragĩre. Nĩngatũma magi mbere yanyu, maingate Ahivi na Akanani na Ahiti mamweherere. No rĩrĩ, ndikamaingata o mwaka ũmwe, tondũ bũrũri wahota gũcoka gĩthaka, nacio nyamũ cia gĩthaka imũingĩhĩre mũno. Ndĩmaingataga kahora o kahora nginya rĩrĩa mũkaingĩha mũhote kwĩnyitĩra bũrũri ũcio wanyu. Ngai aramera atĩrĩrĩ, to kweheria njeheragia thũ, to kũhingia hingagia mabataro maku, no nĩ build capacity, kana nĩ thiaga na mbere kũharĩrĩria nĩgetha ũhote gwĩka maũndũ macio mangĩ ũngĩkorwo ũgĩka. Ingĩkũnengera mirioni 10 oro rĩmwe, mirioni icio no ciage gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ we, no ituĩke wanangĩko. Nyendaga na mbere ũgĩkũraga o kahora o kahora kinya ũgakinya handũ ũgĩe muscles, kagĩa ũgĩe na ũgĩ na ũgĩe na hinya wa kũhandwo mbeca icio. Ũguo nĩ taguo Ngai aramera, aramera nĩ ngamũingatĩra thũ cianyu. Ona nĩ twaigua akĩmagweta, arameta Akanani na Ahiti, aramwĩra acio othe nĩ ngameheria, no rĩrĩ nĩ ngameheria, kĩu nĩkĩo kĩgeranio gĩakwa, ndikameheria oro rĩmwe. Nĩ ngweheria thĩna ũcio ũratũma ũgirĩke, no ndikweheria oro rĩmwe. Nĩ ngũkwehereria thũ ciaku, no ndigũcieheria oro rĩmwe. Nĩ ngũkũhingĩria mabataro marĩa ũkoretwo ũkĩhoya hingĩrie, ngũhingĩrie, no ndikũmeheria oro rĩmwe. Nĩguo Ngai aramera atĩ ndikamaingata oro rĩmwe, tondũ bũrũri wahota gũcoka gĩthaka. Kwĩna nyamũ cia gĩthaka ingĩũka imũingĩhe mũno, ndĩcingataga o kahora o kahora, nĩgetha ngĩcingata rĩ, nginya rĩrĩa mũkaingĩha mũhote kwĩnyitĩra bũrũri ũcio, hinya waku ũingĩhe, ũgĩ waku ũingĩhe, ũra waku wongerereke, ũhote kũhandwo maũndũ wega, ũgĩe na ũgĩ wa kũhandwo maũndũ macio ũrahoya. Ũguo nĩguo Ngai arakwĩra atĩ ndikameka oro rĩmwe. Ũguo no taguo Ngai aratwĩrire mũthenya wa atĩ njĩra cia andũ arĩa athingu ihana mũthenya wĩkĩa ũrĩa ũthiaga na mbere ũgĩcangararaga nginya mũthenya barigici. Noguo nĩguo ndĩrenda gũkwĩra, he maũndũ wetĩkagia Ngai nĩ gũkorwo akwehereirie rĩu ndameheretie me mothe, mamwe nĩ mathiu. Hena mahoya wetĩkagia Ngai nĩ gũgũcokeria ndamacoketie ĩ me mothe, no mamwe nĩ acoketie. Arakwĩra atĩrĩrĩ, atĩ to kũingata ngũingata, no nĩ ngũkorwo ngĩgwaka mwena ũyũ ũngĩ nĩgetha ũgĩe hinya wa kũingata, nĩgetha ũgĩe hinya wa wa gwĩka maũndũ marĩa ũrahoya, tondũ ndingĩkũcokeria ihoya rĩcoke rĩtuĩke mũrigo kũrĩ we, ndĩrenda gũgũcokeria ihoya rĩtuĩke kĩrathimo we, na rĩkorwo Ngai atũteithia tuone atĩ no age gwĩka maũndũ oro rĩmwe, no arĩmekaga o kahora ora, nĩgetha athiĩ na mbere agĩtuĩkaga, na nĩgetha maũndũ marĩa tũramũhoya mangĩtuĩka kĩrathimo. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmeria kiugo gĩaku mũthenya wa na nĩ thengiũ nĩ gũtũririkania atĩ no age gũtwehereria thũ cia mũtũrĩre oro rĩmwe, ona kana gũcokia mahoya marĩa tũkũhoyaga oro rĩmwe, tondũ Mwathani tũgũcokia ũcokagia, nĩ ũtwakaga nĩgetha tũngĩhota kũhandwo macokio marĩa tũrakwĩhokera. Teithia my brother na my sister mathiĩ na mbere gũgũcũthĩrĩria na gũgweterera na makĩra nama atĩ Mwathani nĩ ũramacokeria mahoya mao, no wage gũcokia hi na hi, no nĩ ũramacokia o kahora o kahora, na maũndũ marĩa maratanya mũthenya ũmwe nĩ magatuĩka a kũmona, tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere ũkĩmateithagia na ũthiĩ na mbere ũkĩmakaga, na nĩgetha makanakinya handũ maũndũ marĩa marakwĩhokera matanatuĩke thĩna, no matuĩke kĩrathimo. Nĩ twagũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩka. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ, support yaku, encouragement yaku. Ngai ũrĩa wonaga maũndũ marĩa mekagĩrwo hitha-inĩ arokũrathima, agwĩke na agũtuge wĩ kĩrathimo. Tindia thayũ na asanti sana. Thengiũ mũno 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 nĩ ũndũ wa time yaku. Ngai akũrathime.